Shemania na Joseph Kariuki wa Muturi, muthuri wa miaka 55 na umwe, uria utoi kuhotwo ni taki. Na arutaga wira na moko make thengia wa gukorwo atekuona. Hello. Aciarĩirwo itũũra-inĩ rĩa Karũrũtu mwena wa Mũgoiri gũkũ Mũrang'a. Atarĩ wothe ũna mũnini, no arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 18-rĩ, akĩũra maitho na njĩra ya kĩriga. Nĩ mũtino wacũngĩrĩire mũgũnda ũrĩa nyina arĩ naguo mbere ya gũkua mwena wa Kambĩrwa, kwendio nĩ tũrĩa nĩme, gũkũ Kariũki agĩtigwo atarĩ handũ angĩta hake, kũrĩa Kariũki rĩu araharĩrĩria harambĩ, ya kũgũraga tĩĩri narĩ angĩakĩra andũ ake. Niĩ ndarutire wĩra wa mahiga mĩaka 3 ũguo nginya ĩna. No 1970 January 3 nĩguo ndekorire maitho makwa mahana ũguo marĩ. Nĩ agĩire na mũmwendi thutha wa kũringĩrĩria airĩtu aingĩ mamũhikĩre, no makamwamũka nĩ ũndũ wa wathe wake. Nĩ ndageretie gũcaria andũ mangĩnyenda makarega. Ogoku Mũrang'a makarega makauga matingĩtũrania na mũtumumu ũndũ ndingĩhota ũndũ ndirĩ hotaga kũmũteithia. Na nĩguo kũrera ciana ciake, Kariũki nĩ acemanirie na mwarimũ mũritũ ũrĩa wamũheire kandarathi ya kwendagia macani mĩkawa-inĩ yake gũkũ Mũrang'a. 72 nginya 1978 ũndũ ũcio nĩwandeithirie gwĩtegemea itegũtinda na mĩkebe. Mwarimũ mũritũ agĩtaarĩria ũrĩa Kariũki amũkorire na kũmũhoya wĩra, nake akĩmwendera wĩhokeku wake. Nĩakoretwo akĩruta wĩra ũcio diligently, na agakorwo hĩndĩ ciothe gũtirĩ tũtirĩ twaga macani. Kwoguo nĩakoretwo akĩruta wĩra mwega mũno. Kariũki nĩahoete andũ a wendi mwega kũmũteithia harambĩ-inĩ ĩrĩa araharĩrĩria na arĩa agĩe na mũgũnda angĩakĩra andũ ake. No nĩnyonete handũ mũgũnda ũngĩoneka mwega Kĩrĩnyaga ĩka-inya. Kuma nja ya mũkawa wa famous thĩinĩ wa taũni ya Mũrang'a, wakĩigua kamũhũa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanyaka ũhoro kuma metumi ndigimagũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi Mwangi wa Wokabi.